Hallelujah. Tora godada ya ya. Tora godada ya. Wewe munene Jesu. Ne tora godada yo tuko wa mothe. Tuoka godada ya. Tuoka gokwambararia. Muthikiriria wa muoroto. Hingura kanua gaku twambararie Jesu tondu ni ahotaga ni agereire kwambarario ni agereire kwambarario twagutia Ngai we munene wa nene we kihoti wa hoti niwe tuoka kwambararia ni twagutia Yesu Jehovah, Ngai we Ngai munene atia. Jehovah, Ngai we Ngai munene. Jehovah, Ngai we Ngai munene. Jehovah, we Ngai munene. Jehovah, Jehovah, Ngai we Ngai munene. Jehovah, we Ngai munene. Jehovah, we Ngai munene. Jehovah, we Ngai munene. Wekaga maodo matugi, wekaga maodo madelu, ukagegania no kamakania. Wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo madelu, ukagegania no kamakania. Wekaga wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo madelu, ukagegania no kamakania. Wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo madelu, ukagegania no kamakania. Wekaga maodo manene, manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo madelu, ukagegania no kamakania. Wekaga maodo manene, manene, wekaga maodo matugi, matugi, wekaga maodo madelu, ukagegania no kamakania. Ngai munene, we Ngai munene. Jehovah, we Ngai munene. Maweko maku ni manene. We Ngai munene, we Ngai munene, we Ngai munene. Maweko maku ni manene.
mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai kĩhoti Soke na duda ire mairoga roga igoro itoro hageta togodu henina kwa ikira gaki idhikivya na marurume ne mogambo wa kijo siaku wekaga maodo manene manene wekaga maodo manene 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 Jehovah, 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 Riri wa kudoke ayana nada makikana gayeke watuire Nebukadnezaru nyamo ya githakawe Jehovah Riri wa kudoke ayana nada makikana gayeke watuire Nebukadnezaru nyamo ya githakawe Jehovah wekaga maodo manene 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 Jehovah Jehovah Kamwera wekaga manene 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 Twakobararia munene wa nene wekaga maundu manene nitwagotea Jesu nitwagotea Mwathani nitwakuhia goci wothe Jesu nitwakobararia Mwathani nitwakuhia goci wothe Jesu gutire wa kuhananio nawe maodo manene Mwathani twagotea Jesu niwagereire Jesu hallelujah maodo mekikaga wega kondoria meokete Ngai no kuoneke mutina urie Ngai baba kaenduraga ndi nyiki ucaigwaga kabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩrage maĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwethaga ona ndindoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa nĩ wega kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa ona ndindoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa arĩithagia tũgondu twa njenderũ akiona kĩhinga kĩambia kũhĩa akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho ruta
ithatũ haha nĩ hatheru matua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa wathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa nĩ wega kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa mũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩiga indo ciothe njamboku akĩũria atumia ake na indo ciothe tigwe wiki mũraika akĩmũkora makĩgia na tuko mũgima mũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahereire hau kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa nĩ wega ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa Mũcona mũndũ wa kĩhũrwo akĩũraga na atĩ nĩguo erĩhĩrie amenyeka akĩũrĩra Midiani nĩguo kĩhinga kĩahereire Mũcona mũndũ wa kĩhũrwo akĩũraga na atĩ nĩguo erĩhĩrie amenyeka akĩũrĩra Midiani nĩguo kĩhinga kĩahereire mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa mũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩiga indo ciothe njamboku akĩũria atumia ake na indo ciothe tigwe wiki mũraika akĩmũkora makĩgia na tuko mũgima mũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahereire hau kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa nĩ wega ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa mũndũ harĩa mendanĩire na Ngai Jakubu akĩiga indo ciothe njamboku akĩũria atumia ake na indo ciothe tigwe wiki mũraika akĩmũkora makĩgia na tuko mũgima mũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahereire hau kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli mũndũ harĩa mendanĩire na Ngai Jakubu akĩiga indo ciothe njamboku akĩũria atumia ake na indo ciothe tigwo wiki mũraika akĩmũkora makĩgia na tuko mũgima mũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahereire hau kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩire kĩhinga kĩa hĩa
koina mama voya kwa mane akotora deno wega na otugine desho na asumanete korewe wega na otugine desho na asumanete korewe etominiele menyeta atewewe hito etominiele menyeta atewewe hito
etikaraga choberirie thumbi Wachero ena riri moingi etoria tomwa mamecuthereirie kiuga kuona tani moingi ndethiaga ndethĩinĩ wa roho ayaga ndethĩinĩ wa roho ngakenaga ndethĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma woi Ngai witũ Isiraeli maremera Ngai mererio ituna gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo ndethiaga ndethĩinĩ wa roho ndahoyaga ndethĩinĩ wa roho ngakenaga ndethĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria Bacenta iria cia mwathani ikĩroa na mathĩna merũ akĩroma kangĩoteka ndethiaga ndethĩinĩ wa roho ayaga ndethĩinĩ wa roho akenaga ndethĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Nĩguo Ngai ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria iria cia mwathani ikĩrũa na mathĩka merũ akĩroma kangĩoteka ndethiaga ndethĩinĩ wa roho ayaga ndethĩinĩ wa roho akenaga ndethĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria
Otire kerema keke koetera inya Ngai Kiara gĩaku nĩgĩkũinagĩria Gũciakwa mama kamwana yokiri nayo Kiara gĩaku nĩgĩkũinagĩria Gũciakwa mama kamwana yokiri nayo Sukura Otire kerema keke koetera inya Kinya mwisho ndokinya Otire kerema keke koetera inya Tigonia mitondoniga Otire kerema keke koetera inya Tigonia mitondoniga Otire kerema keke koetera inya Kiara gĩaku nĩgĩkũinagĩria Gũciakwa mama kamwana yokiri nayo Kiara gĩaku nĩgĩkũinagĩria Gũciakwa mama kamwana yokiri nayo Kwa
Tahutia igita na kiburi kidogo. Dakika muhutia hani. Toigera na inywe. I tell you. Asante sana. Otukone wogoshi gukore kwa Muoroto FM. Aria hothe ukire wewe Kenya na wewe korana Kenya. Karibu sana no turathi na mbere na kugosha no turathi na mbere na kwambararia Ngai ni undu wa wega no tugi wake na maundu maria mothe Ngai atwikeire na ngehoka atio nawe hari undu mwega Ngai agwikeire undu ngimugoshera gitumi ungigikorwo uri nakio gia kumwambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Geto Jabayo Goshi Dr. Njoroge mothe turi na The Overcomers Band niyo turi na guku thiini wa studio muno makiria mwena wa kigongona turi na Bishop Eli Mwangi uria tugikoro tukinyitanira nake guku kwa Muoroto FM ndurite uyu niguo mugambo waku wa ma uri handu haria hagireire Jehova Ngai akurathime na gwike wega. Ndrona ni thaa 4 ekahitukia dakika 30 cio tuko. Good evening. Mathaa ukimenyithio ni athikiriria twendete a Machakos County, the place to be. Mitambo-ini ya 98.1 FM 98.1 FM. Raita kariko nethire. Awesome, congratulations uria wamukira besha ithari uria bere areto Eunice Njeri, congratulations. 100,000 Kenya shillings nicio ciagikoro igigukinyira na kwa ihinda riri ona wedredo thina mbere na kumatha gwaku nikuo gugutuma ukorwo uri muhotani utuko uyu. Kumatha gwaku niguo gugutuma ukorwo uri muhotani na uramatha na njira kuingira kuria kwa M-Pesa ukaingira kwa lipa na M-Pesa pay bill ugekira 004600 wet account ugekira demo emu amount ugekira shiringi 99. Mieke yaku itari atia? Mieke yaku itari eta o andu 14 nio acio digaritie. Acio nio maramukira bonus ya shiringi 10,000 besha farifari. Eyo nio turamita weekend bonus. Na haha weekend bonus ni bonus ya gutigirira ati we ukoretwo ukigeria kiumia kigima wageria uri na mweke mwega wa gugikorwo kihotanira. Tugwethanaga na hotani 30 riu tutigaritie ahotani 14. Kogwa ngikoro ndugeretie ucio niguo mweke waku. Na nyingi tukiri na super bonus ni undu wa we urarika thiini wa gikabu giki uri wa mbere hau andu a mbere 20 hau andu a mbere 20 o mundu shiringi 20,000. Kou ni kuga atiriri ati warika mundu wa mbere nginyagia haria makuhingira 20 o mundu shiringi 20,000 besha farifari. Oya thimu ya kuingira kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekira 004600 wet account ne demo emu amount ne shiringi 99 na wake agogwo no gikorwo ariwe muhotani wa ithaa riri. Alirikana ni tugikorwo tugiethana na muhotani wa shiringi 100,000. Kogwo we urarika ithaa-ini riri mweke wa kwihotanira 100,000 Kenya shillings kana shiringi 10,000 mahari ha weekend bonus kana hari ha super bonus ya shiringi 20,000. Uhotani ugikorwo uri waku maundu mothe mokiogwo makwagireire. Rwimbo tu na kiugo gya gutwikira hinya thiini wa tukubogoshi na Dr. Njoroge. Asante sana no tuthiete wega na nigukwirite ati we ndugathie haraya amu ni tugikorwo tukiingira kigongona-ini niguo tuigwe ria iguru rirauga na ndrenda riu tugikorwo tugithagathaga niguo twamukire Bishop na ningugite umuthi turagikaribishirwo Bishop Kiriu na wajie na in front of you. Etago gitawa dread we taithie ni ndakuona Brown Kimwa Deia. Asante sana John Kinyozi wa Masto
wa mari uri kuria iria-ini Kagande ndakuona muhendekeia Gwero kwana atia Gideon Wanyuike mwene Rwaka ino watheka muno my brother mwarimu teacher asante sana nawe ndakuona geitheka muno Erastus mwendere Muru uri kuria Rimuru kajira uri mitambo-ini ukajira tukuhoere asante sana Bishop ni agukuhoera niwe turi nake umuthi Anshiko kohana atia uri thayu thengio muno ndakuona muno mitambo-ini ubarikiwe tena sana John Kinyozi uri kuria Juja Masto onawe ndakuona ugeitheke muno na karibu sana mitambo-ini kwa ihinda riri ndanyambe ngumenyithia haha na ihenya ati onawe riu uri na mweke wa gugikorwo uri mbeca-ini onawe riu uri na mweke wa gukigwatira mbeca na ndrenda tugicokereria uthikiririe no thikiririe wega Chesheni ya nyimbo thaka Moroto FM niyo ceceni ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria kwandũra biacara yaku nĩ amu gũtirĩ itũra tũtaraiguo kũrĩa customer aku mangĩkorwo marĩ Mugambo wa mane mukinyue angĩkorwo wĩna kambuni corporate cukuru college mikawa kirafu wendia wa mĩgũnda ona kana biacara o ĩrĩkũ ĩngĩ menyekana nĩ mamirioni ma andũ wona watangathithia na ithuĩ arĩa matangathithĩtie na ithuĩ nĩ matũgĩirio tungata witũ kwĩna mbeca ciaku thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ mĩgũnda na tũrakwĩrĩra tũrenda tũkĩruga wekorwo gĩthũkũma no ambe hore thimũ ĩno nĩgetha rĩrĩ ũbangwo kana ũthiĩ ofici-inĩ ona thaa ici nĩguo bangwo mũthabarĩ ciake inyĩra rũhonge rwitũ rwa wendia o rĩu kũgerera namba ĩno 0700469314 waria na head of sales and marketing niwe Brian Chege ningĩ no mũkinyĩre kũgerera email nĩyo brian.chege@moroto.fm.co.ke Moroto FM muruna waku biacara-ini. Asante sana utukone wogoshi gukore kwa Moroto FM tugathie na mbere gwikinyira o kahora na riu turekinyira turorete mwena wa kigongona na ututana bagukinya hari uguo ndrenda nyambe ngumenyithie hari acia we wina mweke wa kwihotanira mbeca na urehotanira mbeca wona wacagura box yaku imwe box iria igukuire uhotani wina box ithathatu wina box 1 box 2 box 3 box 4 box 5 na box 6 gatagati ka box ici ithathatu box inya ire na mbeca tathikiriria gatagati ka box ici ithathatu hari box ina ciringi 341 hari na box ina ciringi 400 hari na box ina ciringi 57 igana rimwe ria 8 hari na box ina ciringi 23 na 200 urafatara gwika atia urahihinya star 821 hash urahihinya star 821 hash ukahura igacoka igakurehera handu ha gucagura boxi ugacagura boxi iria ukwenda no ucagure box 1 na njira ya gutuma demwa iyo tariu no utume number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 kana number 6 iria we wacagura hau ni haria wewe na beno niyo yakwa ya munyaka ino niyo yakwa ya hotani ukamituma hau tariu ni ndirona namba igiri tariyo eraria koguo ngutuma namba igiri egacoka watumbega kurehera handu ha gwikira pini ugekira pini niguo ugagikorwo kigura tigiti waku wa ciringi 50 ciringi 50 imagine necio irakunegereria mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 400 uguo ri na mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 400 na no kuhinya star 821 hash ugatuma ugacagura box yaku gatagati ka box ya mbere nginyagia box ya gatandatu ugatuma box ire kuita munyaka waku ugekira pini ukagura tigiti waku wa ciringi 50 ciringi 50 igakugurira tigiti ukaingira gikafu-ini nduretera na draw urakorwo kimenya kana wi muhotani hau maundu maku magakwagirira gukuri kwa Moroto FM Ronanu wa Kenyatta Road ni ndakuona ukanjira kigoco iko moto kama pasi no ahitiria muno ne kuhutia fathi thengio muno wa mari uri kuria iria-ini Kagane ndakuona Hero Dr. Njoroge uri kuria Githurai 45 ni ndakuona Nikon Dani gitawa Dread weteithie na mheshimiwa Alex Waira Show
uri kuria Kitengera matwa tinting gatho nawe ni ndona uri mitambo-ini na riu twekinyira nginyagia twakinya mwena uria ungi wa kigongona umuthi bishop wito mundu uria gutwitira bishop etagwo Evangelist George wa Kinanda na rimwe ni wega maguta magagitwitira maguta maria mangĩ niguo tugagikorwo tukirathimwo. Evangelist, tafadhali umuthi ndugitwitire bishop arugame kigongona-ini niguo turathime na kiugo. Thank you muno Dr. Njoroge. Asante. Thank you. Ni Ngai ndi muhonoku muthikiriria Muoroto FM na ni twakinya ikireka ringi nigetha tuigue kiugo kia Ngai na ni wega hau muthenya wa muthi hari uri ndamya ni wathikiriria Muoroto FM na twi live thini wa Muoroto page uthi hau uguo tu follow hau uguo twi hau. Muthenya wa muthi niguo nduharirie Biblia yaku, notebook yaku, matu maku na ngoro yaku. Muthenya wa muthi witikie ati Ngai niguo gugwikira muthenya wa muthi niguo gukuhingiria tondu kiugo kia Ngai kiugaga ngikoragwo ki muoyo, kiugo kimwe no gigwikire hinya na no gigwikire muoyo. Ni undu ucio na ni ngoda tukaribishe bishop witu kana Ngai uria hariririe muthenya wa muthi nigetha atwire Ngai uria amwirite na kiugo kiria ngenda gutwariri muthenya wa muthi tago Bishop Eli Mwangi. Nione na riri wa Ngai hau ugo koni roro hau page-ini ya Muoroto FM ena riri wa Ngai muno ugo wihandiririe no kanitha-ini wa kure gwitagwo Zion City Church ugo utiuni hau uthi Facebook hau follow no type amen tondu twiragwo aria the mauga amen ni aria mekite atia ni aria metikitie ni undu ucio gitype amen hau na haleluya no twire wi mwena uriku na Ngai wo mwene ukurathima. Bishop karibu sana anigetha Ngai akuhuthire. Thank you. Amen. Bishop no akaigua Evangelist aragukaribisha na akahuthira ritwa ikereka. Ni ndaigua horo cio ona ndaigua taramenya gikuyu kungira ni murathime muno. Mwathani arogocwo. Amen. Ni ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani. Kai mutarageithika. Na ni njui Ngai witu ni egwika maundu manene muno. Amen. Dr. Njoroge thi ndona tari igiri. Yes. Na ndona ta Ngai mugai muno. Tondu ithuĩ gwitũ tuoka na mbura nene muno. Na okora ndora mekiku ni marathikiriria ni moi twatiga jamu ikinyite hakuhi hara roundabout Kikuyu town. Yes. Twacoka kundu gwitagwo Zambezi nigetha tuhote kuona njira ya gucoka na guku. No ndura wa magegania ni ati tugikinya Wangigi twakora gutire na mbura. Uguo ni hondo igathe ni igiri na Mwathani ni akiwe gukigayania. Amen. Reke njuge Ngai witu ni mwega na hwaini wa muthi Ngai ni njui ni ahaririirie ndumiriri na ni aguturathima na ngwenda guthie direct kiugo-ini kia Mwathani. Thikiriria itu kuria muri woe karamu woe karatathi wandike maandiko to kuri macoka kunjuria maandiko kuria mari. Na njitagwo Bishop Eli Mwangi nyumite Zion City haria Zambezi na ni ugutuhe namba yaku Bishop. Na namba yakwa ya thimu ni 0721768740 0721768740. Na ninyonaga andu muthenya wa Thursday mundu wothe ungenda hikuhoerwo kana mundu wothe ungenda tushare nake muthenya ucio niguo ngoragwo ndi free na ni njui augioka Ngai witu ne gukuririkana na kuringire kiama. Amen. Muthenya wa muthi ndirenda gucoko haria ndari na ndumiriri itu ni thaka. Yes. Tondu Ngai ni amithakaritie. Amen. Ona riri uria wi guku wika ni muiganu koro twatuma na nja andu no maambiririe kuhona. Amen. Na andu no maambiririe kuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu. Amen.
Gwenda ndio nuratuthomera Bible muthi umuthi muthomi witu wa kirikaniro tukumuiga mahoya-ini ni tukumuiga mahoya Bible no akoragwo na namba tunini no tondu twina nginya evangelist ri no agituthomere Bible no mundu wi Gikuyu wega utekuogomora handu nigetha tuigue kiugo atuhingurire Ezra 8 mwari wa 22 na Ngai arathime kiugo giake. Amen. Amen. Ezra 8 and verses 22. Ezra koragwo ikirikaniro kiria gikuru Bishop atuga Ezra ndauga Ezra 8 thimu ni huthu tondu no kurora gukirora hariri no kirikaniro ahota gugithianga Ezra 8 muthikiriria wa Muoroto FM muhari wa 22 no akinya muraithe witu. Amen. Gituthomere niguthoma Ngai andeithie ni undu ni ndacokire na ni undu ni ndacokire na kuhoya muthamaki gitungataga asha njokere ringi for I was ashamed to require ni ndaconokire reke nguthomagire na we umigeragire ndagika imwe ndi ndaiguire thoni kuria muthamaki atuhe thigari cia maguru ona iria ithiaga ihaicite mbarathi cia gutugitira hari thu njira-ini tondu ni twerite muthamaki atiri guoko kwa utugi kwa Ngai witu kuri iguru ria maundu ria mundu o wothe uria umwihokaga. Amen. How to okay Ngai arathime kiugo giake. Amen. Muthenya wa umuthi riria ndari ha Dr. Njoroge ndaririe horo wa kibali. Yes, favor. Na ngiuga mwaka uyu ni mwaka witu wa favor. Amen. Na itano kagukuhe wira munene muno ukire wa mwaru wa ithe witu mwe woire kiugo kiu seriously. No muthi uyu ni mwandike na wira mwega muthuru wake wira mwega. Amen. Na Ngai ni amahingurire mirango. Yes. Ona wira uria twarutite hawa wa kuhingirwo nyumba umuthi uyu ni history. Hallelujah. Tondu riria favor ya kulocate gutira makania no ya against muturire waku. Favor riria ya gucaria urathimagwo makiendaga na matekwenda makihingaga maitho na makihinguraga maitho. Uguo nda declare utuku wa muthi itanambiriria twambiriirie na guku Muoroto ati andu aria othe twina kanitho tondu twi kanitha-ini wa kirima-ini njuge atiriri favor ino yambe imulocate thiini wa ritwa ria Jesu na declare in Jesus name kuria gutaingiragwo kibali gitume muingire thiini wa ritwa ria Jesu. Ona njoke ndathe njuge atiriri mwaka uyu tanathira gatagate-ini gaitu kwi mundu kuingira ndege in the mighty name of Jesus. Tondu favor ya kulocate gutire mundu ngigiririria Ngai eke uria kwenda gwika. Na njoke njuge atiriri when God connects riria Ngai anyitithania gutire mundu mugo gutire mundu wanyu gutire tho yaku that is permitted to disconnect. Uguo ne kuga kiria Ngai anyitithanitie mwathani witu no gugikinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu. Mukiuma guku muthenya wa umuthi kibali kiu githie na inyui muri andu anini na ningwenda Ngai amurathime ningwenda Ngai ambirie kumumirira maofici mara mutaragira ingirire muingire aria marahoya Ngai amahe wira Ngai amuhingurire mirango yo kiria turabatara no kibali. Amukira thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Amen. Reke riu njarie uhoro wa mundu uyu gwitwo Ezra Njoroge. Ikwenda kuheana history no ni ngwenda guthie direct he kiugo kia Ngai. Yes. Ezra nioima tandungata ya Ngai na niathie gucerera muthamaki na riria athire agicerera muthamaki maandiko maroiga kama kawaida niaheirwo iheo nyingi muno akiheo dhahabu akiheo fedha na akihoera muthamaki ona muthamaki ari murwaru agituika wa kuhona. Undu uria wari munene muno ni atiriri thutha wa maundu maya mothe ri muthamaki amwirire atiriri ndiri kindu ingikuhe no nigukuhe kiheo
otoria moitu manekwo no iheo iria heirwo ri ni iheo irakuo ni mbarathi ni iheo irakuo ni chariot na declare mutheni wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ati tukiuma uko kĩrĩma-inĩ na makwena mbarathi iroka spiritually itukuire iheo ni tondu ni tukurathimwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. Muthamaki uyu ri akira Ezra atiriri tondu ni ukite ri na tondu ni undathimite muno ri ona ri ndige kurathime riu ri agicokaniriria akimuhe thahabu akimuhe fedha akimuhe indo nyingi no he kindu kimwe ngwenda umenye aregire. Ezra ni aregire security akiuga atiriri muthamaki akimura nigukuhe security ni undu wa the Jebusites kana andu aria marigiceirie itura ni tondu kwina thu nyingi ingigutunya indo iria twakuhe guku na nigwenda kurathira Kenya umuthi ni tondu gutiri kundu tutaraigwa woi gutiri kundu tutaraigwa maundu magethi na mbere mitino ni ingihire muno andu ni makuire muno na kungikinyanira ati kwina sacrifice irarutwo igere irio thakame-inĩ ya andu ni twarugamia umuthi thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twiga farashi tondu matigucoka gukua twiga farashi to Ngai ni agucigitira araika ugiteri maigere thiini wa barabara-inĩ icio thiini wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Njuge Ezra ri agikirugama agikira muthamaki tathikiriria nieri ndire kindu ona kikingi gia security gwenda kuriwe ndikwenda thigari ndikwenda mesinga ni aheo thahabu ni turona ngari za security guko ikuete mbeca uria ngari icio ikoragwo igiteirwo no akiuga we ndekwenda ki security no athiete karugendo na idori tondu oigire atiriri no hoere muthamaki ahone njoke ndimwire ahe security no hoere muthamaki agikua ariuke njoke ndimwire andeithie nathie ti oru ona ndiroiga ni oru no Ezra akinya ahava mandiko maroiga ati Ezra akiona ni athirurukirio ni thu na ni eritwo ni muthamaki njira ya gucoka kuria niyo yari nguhi kuri kuria athiaga muthenya wa umuthi ndirenda kuga atiriri Ezra hani horoiga ni ndaconokire gucoka kwe muthamaki ni undu kanua gakwari ni karikitie kwaria gakoiga Ngai witu no weke andu a Ngai muthamaki mundu gwito Ezra ndaigana gucoka ni aregire akiuga kabakwire karoine kau kahava reke njuge umuthi tutikuma haria twitikitie kinya Mwathani acoke tondu kirikaniro kia Ngai ona giatura no gigakinyanira gutira makania jetereire miaka igana ni ndina hinya wa gweterera ni ndina hinya wa kurwa bara ni ndina hinya wa kumiriria ginya riria Mwathani ari deliver kiria we mwene anjirire reke njuge atiriri Ngai ndahana mundu andu meranagira indo no indo icikaga guka andu ni meranagira cira irikaniro ikaga gukinyanira no riria Ngai akwirira kindu Ngai witu ni wama na Ngai witu ni wa kihoto. Ezra akiuga ndigucoka kwi muthamaki ngamwira ni ndathirurukirio ni thu tondu ndona ta nguthira andu a Ngai muthenya wa umuthi ndirenda kumbura oria ndoimburire guko station ngiuga ni mwaka witu wa favor na ni turutite mawira kuri urutite wira agithie ruraya kuri urutite wira ati ni akuona wira kuri urutite wira ati Ngai ni akumutwara to another level kuri urutite wira ni akuma thina-ini uri hari kuri urutite wira ni akuingira campus kuri urutite wira ni akuingira thiini wa college kuri urutite wira ati ona Monday ni agakorwo wira ndirenda kodiclare umuthi aria turuteira wira thikiririai tutigucoka kore inywe na matumwire Ngai witu ndangihota. Praise the name of the Lord. Amen. I was ashamed to go back ne ndaconokire gucoka guthie kuga atiriri Ngai witu ri ni aremwo akihoera Ngai karoine kau kahava na kiriria hoyaga Ngai mandiko maroga he fasted dikane higiro muthenya umwe na tho ciake ri ikiambiriria kuharagana muthenya wa umuthi thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twatuma kiugo kia Ngai tho cito iroharagana kuria guothe kwaruma bũrũri-inĩ witũ iroharagana thiini wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu na Ngai nake aroambĩrĩria gũkinyaniria maundu maria twĩrĩire.
Nyuraigua ndeto ĩno Yes. nĩ ndaconokire Nĩ nĩ wathiũrũrũkĩrio nĩ thoni. thũ gũcoka kũrĩ o Yes. Njoroge githĩ ndiarĩ ha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ Amerika. Yes. Rĩu rĩ ndũkae gweterera atĩ ngoka gũkwĩra ndirathiĩ. Amen. Ndĩraigua thoni. Yes. Gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ndarĩtie ũhoro wake rĩ nĩ aremetwo nĩ rũgendo rũrĩa anjĩrĩire rwa Amerika. Nĩ ndaconokire gũcoka kũrĩ o tondũ kanua gakwa rĩ nĩ karĩtie gakoiga Ngai witũ no ahote. Njuge atĩrĩra thikĩria muoroto kũrĩ andũ hoire kũhona kũrĩ andũ hoire marathimo nĩ Ngai kũrĩ andũ hoire mambarario nĩ Ngai kũrĩ andũ hoire Ngai amambatie into another level. Njuge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niĩ ta Bishop Mwangi kana Eli ndirĩ hĩndĩ ngoka kũrĩ inyuĩ kũmwĩra Ngai witũ ndangĩhota. Yes. I was ashamed to go back Yes. to require a band of soldiers and horsemen to help us on the cause we had spoken. Nĩ twoigĩte atĩ Ngai witũ na mano ahote. Andũ aya mũrathikĩrĩria nĩ maũndũ maigana mwarĩtie nĩ maũndũ maigana mũranyũrũrio na kũnja nĩ maũndũ maigana andũ mararia manyu makĩũragia maũndũ ma makahinga rĩ tũticoka kũrĩ o tũkamere Ngai witũ nĩ arekire atĩa Ngai witũ nĩ araremirwo nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ no weke. Tarekethi ndikadikirei Yes. tuingĩre thĩinĩ wa Zakaria kendai 12 tondũ mũthĩ kwĩna ũhoro. Amen. Ta nĩ tũthiĩ hau Zakaria 9:12. Muthikĩrĩria wa Muoroto FM tũrorete harĩ ibuku-inĩ rĩa Zakaria 9:12. Zakaria 9:12 na nĩ ndĩrona Pastor Kevin nake nĩoka. Pastor Kevin ũkwenda atĩa geria hau no nginya tũthome ndũĩ mentorship nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno. Zakaria 9:12. Zakaria 9:12 maandĩko marauga inyuĩ mwathamirio na rĩu mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro inũkai mũcoke kũndũ kwanyu kũrĩ thayũ. Ngũmwĩra atĩrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna mothe marĩa mũrĩte ngũmũrathima maita merĩ. Amen. Kĩrĩ hau. Ona yakwa ĩrauga wega mũno Bishop Ehe. atĩ cokai kĩhitho-inĩ kĩanyu Stronghold. kĩrĩa kĩrũmu. Amen. Inyuĩ muohetwo Amen. mũrĩ na mwĩhoko. Ona rĩu nguga atĩrĩ nĩ ngamũcokeria indo cianyu maita merĩ. Yes. Njuge atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga atĩrĩrĩ haha we muohwo wa kĩrĩgĩrĩro we muohwo a prisoner of hope mawohirwo nĩ kĩrĩkanĩro no kĩohwo nĩ kĩrĩgĩrĩro ũgĩkĩingĩra kĩoho-inĩ gũtirĩ njĩra ĩkĩrĩte yo kĩrĩgĩrĩro kĩruo kĩrĩgĩrĩro kĩ maithori kĩrĩgĩrĩro gĩkũnyararwo kĩrĩgĩrĩro gĩkũmenwo. Nĩ nyonete andũ maraingatwo mĩciĩ-inĩ yao nĩ nyonete andũ mararejectwo nĩ ũndũ ũrĩa metĩkĩtie nĩ nyonete andũ maraingĩra iũndũ-inĩ nditũ mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa magĩte nakĩo. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai mũndũ ũgwĩtwo Sara wa Ibrahimu akĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Atĩrĩrĩ atĩ ona kũrarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma rĩ aroiga atĩrĩrĩ ndiakonsindire rĩngĩ mwĩrĩ wakwa atĩ ndũngĩhota kũheo mwana ona ndĩ mũkũrũ nĩ tondũ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra. Andũ a Ngai mũndũ ũyũ rĩ aikarire etereire mwana nginya agĩtuĩka a prisoner of hope muohwo wa kĩrĩgĩrĩro. Andũ a Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire rekei tweterere Ngai nginya rĩrĩa Ngai witũ agoka.
rekei tweterere anja ya Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Rekei tweterere Ngai tondũ Ngai ti mũndũ na Ngai ndahenanagia. Atĩ we muohwo wa kĩrĩgĩrĩro rĩ, garũrũkĩra stronghold yaku, cokerera Ngai. We wohirwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, we ũtũraga wetereire Ngai, we ũtũraga wetereire wĩra, we ũtũraga. Sara agĩeterera mwana, mĩaka ĩgĩthiĩ agĩkũra, makai magĩcoka na thĩinĩ, mwĩrĩ wake ũgĩthira, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya na Ngai nĩamũririkanire. Ono tondũ nĩohetwo nĩ ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro atĩ ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa Ngai arĩtie no mũhaka ũndũ ũcio angĩkinyanĩra. Hallelujah. Mũthenya wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, ti raithi gweterera Ngai. It's painful. Nĩ ũndũ wĩ ruo mũno, nĩ ũndũ wĩ ruo mũno Njoroge. Yes. No Ezra rĩ ararũgama tondũ he kiugo kĩarĩ kĩarie. Gũtirĩ ũndũ wa bata ũmũthĩ ũyũ. Kwĩna ihunjio nyingĩ mũno irathi na mbere ũmũthĩ ũyũ, but reke njuge na clarify kaũndũ haha. The cure of every frustration is revelation. Ũhonio wa mathĩna mothe rĩ nĩ ũguũrio. Yes. Ingĩkorwo na, listen to me, and every prophecy depends on the receiving end. Ũrathi wothe ũrarathwo rĩ, ũrĩa ũkarĩkĩrĩra harĩa rĩ, nĩguo tũkamenya kana nĩ wama, ona kana ti wama. The cure of every frustration. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthikĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩigua, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũhunjĩria, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwarĩria. No ũririkane the cure of every frustration, kĩhonia kĩa mathĩna mothe rĩ, na ma nĩ ũguũrio. Ti kanitha, ona ti Bishop Eli, nĩ ũguũrio. Nĩ ũyũ ndĩrathiri nake, nĩ ũyũ ũrahunjĩria, nĩ ũyũ tũratwara, who is my, no mũrata. No kanitho, no ekuo. Kĩhonia kĩa maũndũ mothe andũ a Ngai nĩ ũguũrio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, we muohwo wa kĩrĩkanĩro. He hĩndĩ Ngai ndĩmũhe ũira mũnini. Ndaikarire 1987 ndahunjagia kĩbĩra raini mũgwanja, na nĩ kũrĩ na maratathi ma naironi, kũrĩ na ũkĩgũra maratathi ũkaiga nyũmba tondũ ndũhota gũthiĩ kĩoro ũtukũ. Twaciĩtaga flying toilet. Na ndũkariganĩrwo kwĩ mũndũ wĩna family yake. Yes. Na nĩ ndetereire Ngai, na rĩrĩa ndetereire Ngai, mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũkiura mbura yumĩte golf course, na nĩ andutire nyũmba ĩgĩũka ĩthereretie nginya kũrĩa kĩ, tondũ ya ndaikara kanyũmba ka ndoro ndarĩ ha ciringi 60. Ndarĩ ha ciringi 60 by then. Yes. Mbura ĩrĩa kuma kũrora ndatũngani na kĩguũ kiumanĩte na ngumo na golf course. Mbura ĩrĩa ĩgĩũka ĩgĩtũkuire tũrĩ andũ aingĩ o tũkĩhunjia injiri ĩno. Na reke ngwĩre, hatiarĩ hahũthũ na hatiarĩ ũndũ warĩ na itherũ. Yes. Tondũ kũu nĩ kũndũ ndetereire Ngai. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, thutha wa gweterera Ngai, na thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩu, tondũ Ngai nama nĩahonokirie. Nĩ gwakuire andũ, no niĩ Ngai nĩahonokirie, tondũ ndathire ngĩkora rũbito rũikarĩte ũguo, tondũ nĩ nyũmba cia ndoro. Handũ ha rũndonye rĩ, gũkiuma kĩguũ kĩngĩ na mwena ũyũ, gĩũka kĩngũthĩte na mwena ũyũ. Ũguo Ngai akĩhonokia. No rĩrĩ, ndiateire kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe. Na ũmũthĩ ũyũ rĩ, no njuge ndĩ mũrathime. Kaba njuge tu ndĩ mũrathime, tondũ Ngai nĩ andathimire. Njuge atĩrĩrĩ, ngĩohwo nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa ũhoro ũyũ wa Ngai, tondũ nĩ kwarĩ na kiugo kĩarĩkĩtie kwario atĩ mũthenya ũmwe
Ngai na mano akadirikana. Amen. Ni mukunjira ni mukuma thino Ngai atamuririkanite. Ni mukunjira ni murathiirwo na he kiugo hetwo okoro ni kiama ni kia Ngai ri. Ukwenda mugathi kwira na Ngai atia matuini ukimuria prophecy ria wandathiire kaheika ni mukagia na cira na Ngai. No. Maundu maria Ngai eranire ni mama na makihoto. Oh, yes. Na declare umuthi juge we wohetwo ni kirigi tondu iroiga haha atiriri turn ye to your stronghold. We wohetwo ni kirigi Ezra ri kwari na kiugo kiarie Dr. Njoroge wikarite hau reke gukorwo kwina kiugo wetereire Nema. ti pasteri ona ti kanitha witu tondu gwitu ni ukonoga ona ti ahunjira mayurite haha maraheana uhoro na njira tofauti nikio ndakora the cure of every frustration is revelation. Uria waiguire kuma kiambiriria Ngai akuhe wira umenye umete naku nororete naku. Amen. Are you getting me? Yes. Nuranyitara ndiroiga riu ri haha mandiko makoiga atiriri we wetereire Ngai ri githe ndwagietereire Njoroge nginya okioho ni kirigiriro ekuoho ni kirigiriro ti uhoro tondu wiragwo ni waritire wiragwo ni wakegire wiragwo kesa icio thiega itire na umithio wathie kesa wathie ihita all these things maundu ma motheri kihonoko kiorimu kihonoko gikiri ni gia gukira ona ria mundu ucio arathie thiko ici ona kiende ni inamirie mwana omwe ni akoragwo na mwana ucio omwe ri nikuo ngoma ikoragwo kiande-ini ndikiri ngoma ici ikoragwo kiande-ini ikoragwo ihana ati you know people can say anything tondu riria wohwo ni kirigiriro uhanaga mundu mukingu no hanaga tawareo he hindi ya kurio ni kirigiriro kiu riria kiratutirio guo ati na manige gukinyanira wetereire ngari uguo mwaka uyu no muthenya uria ukona andu ndirari kugira namba ciakwa kuria kwa NTSA cia ngari ngikire namba njeru hanini hallelujah Ngai witu no akiri mwega amen. Na riria ndirari karaini kau ndaneo namba icio njeru ni ndiraiguire wega muno to ni ndiretereire kaundu keru na ni ndiretereire kaundu kega. Amen. Ni muranyita no riri ngari iyo ri kana ngari icio ri ni kuohwo ndohirwo ni kirigiriro ndwarithitie ngari cia thigigi ngatwarithia ngari twetaga cia bearing ngatwarithia ngari cia maguru twaicohagia atiriri yona egutiringira Ngai hero wega. Amen. Hallelujah. Amen. Ona safi he kuvuri twetaga Diamond wewe yaga safi wa kanyira nyumba ukoima nanja ukambiria aya die kana atiriri ihe icio tingoroki ona igitwarithia ngari ugo barabara agoroki ni tumoi ni mundu wina kioneki ati muthenya munega ikarira ngari uguo na tuke ni amitwarithia nema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nganyita safi ngoimoja mweng ngambiriria ihenya ati ne ngari ndiratwara ati yo yaku yariraga atia na riri ino ri ni spiritual tondu ona ngia ri iracenjio ni ngoro ni wiguaga wathi wa gutharima ri ku iwe kagaruruka ukaruga ino ni ngari nginya amen. Mwathani Ngai thaitu arogoca. Amen. Hallelujah. Amen. We wohetwo ni kirigiriro ningi gatuika ati no ndwarithie ngari umuthi uyu ingikwira maundu maria ndarathiirwo ndungitikia ingikwira maundu maria nderitwo ndungitikia no undu uria wari wa bata he kiugo tigiri kimwe tu Ngai aritie ati muthenya umwe Ngai witu no akandathima. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ruo muthi ora ko twacemania nawe bara wende kuhinga maithori barabara no ngutwarithiria tondu ri thina wa kuhinga maitho ni waku tondu riu ri wega wa Ngai ni anikaga Ngai ndahithaga ni anakata ri mundu ruriigua ati ni nguigua mwako ni nguona ni nguguranira kahwa kana ni ngugurirwo hatigakorwo na hitho Nyarua yagakorwo hau na Johana akorwo hau nema Mwathani witu rogoco na gukorwo kwina tondu maundu ma Ngai ri
ona ungikirathimwo ni Ngai ona mukinyire ugicenjagia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ona murire. Ni ukire mundu, human beings are subject to change. Nema. Uranywa gacai forore ukambiria kunywa kahora. You know, human beings are subject to change. Nema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Thina niguo tumaga andu matuike shaped uria mahana. Thina ukuruta maundu maingi muno nginya ukumuthira nguo mahiga iguru. Roho hinya wa thina. Yes. Na no improvise go muno. Thina ni muru. Ndiwitaga njua kari. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. We muoho wa kirigiriro. Ndiũ kana he kiugo waiguire kĩario. Ndiũ kana he kiugo warĩirio nĩ Ngai. Ũhoro wa gweterera Ngai. Ũhoro wa kwaga gũteng'era. Nĩ ũndũ ũrĩkũ kuohete ũcio wetereire Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ thaithĩte Ngai ũgeterera mĩaka. Nĩ Kalebu areterera Ngai 45 years. Kuma harĩa Ngai amwĩrire nĩ akamũhe kĩrĩma gĩake kĩa Horeb. Miaka 45. Miaka 45 ni akigire aria mathomaga ni mathomire makirikia. Kihiki ari kenini ni kiaruire. You know all these things. Ciana imwe ni ireketie second. No mundu haha atietereire u. Etereire Ngai. Miaka 45 na Mariga Jordan ndaigana kuneo. Yes. Mugunda wake. Niguo aregire na muthimo wa Joshua. Kimwira Joshua miaka 45 wali hau na ni waiguire tondu kwari na kiugo uguo niguo horora ndirenda kwaria kwari na kiugo Kalebu eritwo ati ninga kunengera kirimo. Oh yes. Kia Horeb. Nema. Muthenya wa muthi we muoho wa kirikaniro tani to your stronghold girikia. Ndiye kana dakika ciakwa ni ciathira unjire. Wina ndagika igiri. Ndina ndagika igiri. Yes. Ndiye kana giki ni nguthoma. Njuge atiriri Ngai etikire kiria mwetereire ona inyu murathikiriria guku muthi uyu mutuike akwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina ciraniro nyingi muno mwiri wikaga kuhinga no we muoho wa kirikaniro eterera Ngai. Kiugo ngoda guthoma haha ndagika ni ciathira. Kiroiga atiriri o mwetereire Ngai ri Ngai atuike wa kumugitira. Ngai atuike wa kumurathima. Ndatuma kiugo giki Kenya yothe handu ya ruma. Mundu wothe wohetwo ni kirigiriro utuko wa umuthi na kuri no ndu wetereire thutha wa githomo giki ni nguhoya nawe utuko wa umuthi. Amen. And your life will never be the same. Amen. Again. Amen. Ngai aromurathima. Hallelujah. Etagwo Bishop Eli Mwangi ni aracokereria niguo tukorwo na ihinda riega ria mahoya ni undu waku we wariirio kiugo, ni undu waku we waiguire kiugo, ni undu waku we warathiirwo na no wetereire. Umuthi ni turamukira kiugo na ni ndĩretĩkia atĩ twamũkĩra kiugo gĩkĩ maũndũ nĩ magũcenjia na nĩ ndĩretĩkia atĩ Bishop tondũ nĩ tũracokereria nĩguo atũtongorie mahoya-inĩ atĩ Jehova Ngai nĩ agũtwĩkĩra maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũcoke nĩguo tũthathaie Ngai, tũmũgoce, tũcoke tũgĩcokereria, tũcokererie twĩna Bishop Eli Mwangi nĩguo tũke tũkorwo na ihinda rĩega rĩa mahoya, tukorwo na ihinda riega ria kuhoya ni undu wa kiugo kiu we waiguire, kiugo kiu we utuire wetereire. Thaa ithano ikahetukia ndagika 12 cio tuko. Good evening. Mathaa ukimenyithio ni Aruna aito a Meru County, arimi njorua a mira, macani, kahua ona irio mithemba yothe. Meru maratuthikiriria kugerera 99.1 FM 99.1 FM. Right, asante sana. No tuthiete wega gukuri kwa Mworoto FM. Ucio etagwo Bishop Eli Mwangi ndathiete ari ukigongona-ini kwa ihinda riri ndĩrenda tukinyukie rimwe meri tuthie mwena ũrĩa ũngĩ
niguo tugikorwo tukigoca no Bredaya nigwenda nyambe ngoririkanie atĩ rĩu ũrĩ na mweke wa gũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra na ndũndũ karĩko nĩ thire ici nĩ ciaku cia ithaa rĩu rĩngĩ. Congratulations kũu nĩ kuga no ndigarĩtie ciringi 200,000 ici 200,000 irakinyĩra ahotani erĩ o mũndũ ciringi 100,000 na ici nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũrona tũtigĩtie andũ akĩigua rĩu maũndũ nĩ maragĩthiĩ ũguo magĩrĩte. Wahota gũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 mbeca baribari na ũretĩkĩra tu kuoya thimũ yako ũkaingĩra kũrĩa kwa M-Pesa Agikorwo wina kambuni corporate, cukuru, college, mikawa, kirafu, wendia wa migunda, ona kana biacara o ĩrĩkũ ĩngĩ, menyekana nĩ mamirioni ma andũ wona watangathithia na ithuĩ. Arĩa matangathithĩtie na ithuĩ nĩ matũgĩirie ũtungata witũ. Kwĩna mbeca ciaku thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ mĩgũnda ĩno tũrakwĩrĩra tũrenda tũkĩruga wekorwo gĩthũkũma no ambe hũre thimũ ĩno nĩgetha rĩrĩ ũbangwo kana ũthiĩ ofici-inĩ ona thaa ici nĩguo bangwo mũthabarĩ ciake. Inyĩra rũhonge rwitũ rwa wendia o rĩu kũgerera namba ĩno 0700 469314 waria na Head of Sales and Marketing niwe Brian Chege. Ningĩ no mũkinyĩre kũgerera email nĩyo brian.chege@morotofm.co.ke. Moroto FM, muruna waku biacara-inĩ. Hallelujah, good morning, karibu sana. Iruka Ngai nĩ mwega na nĩkĩo atũringaringa twarahuka twathe mũthenya ũyũ twarĩrie na tũrekererie kiugo kĩa Ngai nĩguo twarie na Ngai tũmwĩre ũrĩa mũthenya ũyũ tũngĩenda ũikare. Kĩndirikanagie rũcinĩ o rũcinĩ ũrĩa wĩ mũtugi. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ wega gwatha mũthenya. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Iruka na Dr. Njoroge. Moko maku nĩ marathime, wĩra waku nĩ mũrathime, ũkiumagara no gĩcoka, ũriumagaraga no gacoka ũrĩ mũrathime tondũ rũcinĩ rwaku nĩ warwambĩrĩria na Ngai. Riruka na Dr. Njoroge, Monday kinya Friday thaa 10 rũcinĩ o kinya thinacara. Riruka Ore witano imagara ihoya ũndathimĩre. Kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩria na Ngai nĩ kĩgacagĩra. Riruka na Dr. Njoroge. Raita, ũtukũ nĩ wogoci gũkũ kwa Muoroto FM. Niĩ ngetwo Njamba Yogoci Dr. Njoroge. Tũrĩ na Bishop Eli Mwangi, tũrĩ nake ũmũthĩ Peter Wangoigora njĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana era Bishop acokere wauga mamba nĩ namba yake rĩngĩ. Asante sana Bishop nĩ agũgĩkorwo akĩmĩcokera oro rĩngĩ. Onawe ũranyamũkĩra kũrĩa Facebook live arĩa page-inĩ ya Muoroto FM gĩcokereria nĩ ndĩroka gũgũtambũra. We ũranyamũkĩra kũrĩa kwa harĩa ha Dr. Njoroge gĩcokereria no ngũka gũgũtambũra onawe maũndũ maku mothe magĩkorwo marĩ mega. Kwa ihinda rĩrĩ ũũ nĩguo ũrehotanĩra mbeca, ũkehotanĩra ciringi 341, ciringi 400, ciringi 57 igana rĩmwe rĩa ite, kana
ciringi 23,200. Haha wina box ithathatũ, wina box 1, box 2, box 3, box 4, box 5 na box 6, na gatagati ka box ici ciothe igakonengereria we mweke wa kwihotanira. Urafatara tu ciringi ciaku 50, icio nicio twitaga ciringi 50, na ciringi ciaku 50 igakumathira nginyagia ohotani wa ciringi 400. Urafatara gwika atia? Urafatara kuhinya star 821 hash. Urafatara kuhinya star 821 hash ohure ikurehere handu ha gucagura box yaku. Hau hagwikira box niwe ucagure namba iria ikoragwo na munyaka waku gatagati ka namba 1 2 3 4 5 kana 6. Riu nie rita riri ngukwama na namba 4, koguo ukwame na namba 4 iria wewe niyo yaku ya munyaka umikire hau, ucoke wikire pini, ucoke utume ya kurenga ciringi ciaku 50 nicio irakunengereria mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 400. Hihinya star 821 hash ukorwo uri muhotani. Ririkana ndureterera draw, ndureterera ati andu mebange, andu metane kamucemanio mamenye no muhotani. Aca, uramenya kana we muhotani hau na ukamenya box icio ingi utanacagura igukuite mbeca cigana. Muoroto FM, Overcomers Band, twende kazi. Mr. Elijah hutia. Shamawaru Ipotikoge ni 98.1. Shamawaru Ipotikoge ni 98.1. Moto FM. Yule wale kukiambereria na wale kumudeo shinowe Magali ya tato mwakine shogiri mainere meohi na watu molira matokaine Tukawale kudowaroine Utare maekana cheruru Mokegiria neka kwera kwa kana keruru Mokegiria neka kwera kwa Ne uriganero ne magena Otore mae mavereraga Na lirio komete okahuroka Otuko hariwe no takiroko Ne wajo morire Mokegiria motokaine Otoka wale kondoweroine Utare mae kana keruru Mokegiria neka kwera kwa Urashoria maitho maku one mwihoko waku ni uthundukite ni wandu morire ina matokaine motoka wale kondoweroine utari mai kana keruru Mokegiria neka kwera kwa ni uriganirwo ni mathina utoria mae mavereraga na riria komete ukauruka otuko hariwe no takiroko ni wandu morire ina matokaine motoka wale kondoweroine utari mai kana keruru Mokegiria neka kwera kwa Ayo mwana wa wendo ni wagirire kugocwo
Asante sana. Betagwo Overcomers Band nio tuli nao umuthi gukore kwa Muoroto FM utukone wogoshi na kigongona-ini tuli na Bishop Eli Mwangi na nitugukwiriire ati tugicokereria nitugikorwo na ihinda riega ria kurika mahoya-ini na Bishop ari andu magukiuragia namba yaku ni ndiretikia ati ni ukumicokera niguo makikorwo makimiamukira we ororia twathomaha mafuko maria ndiraririkana he ringi wa gweta Bishop tukirikireria no ni twathoma Ezra 8:22 na ni twathoma ibuku-ini ria Zekaria 9:12 riu ringi Bishop agituhe namba yake hau hangi agweta ni agutwira ni ha Bishop. Yes. Asante sana ndirona andu ni marakwira muno cokere namba yaku riu gwenda ucokere namba kanitha hari uri mundu angienda gukuona tucoke turike mahoya-ini tafadhali. Amen. Amen. Thank you muno Dr. Njoroge. Asante Bishop. Na ni undu wa mahinda macio Ngai agituhe nacio marakiuria namba yakwa ni 0721 768 740 0721 768 740. Kejokere oro ringi 0721 768 740 kuma Zion City haria Zambezi, na mwi karibu muno. Githomo gitu twambagiriria rucini tene no karibuni kuma thaa 2 guthi na mbere nginya thaa 7. Amen. Every Sunday, na mundu wothe ungenda hihi kunyona iyo niyo namba yakwa, kana mundu gikorwo akenda mahoya ni nyonaga andu muthenya wa Thursday no uhurire namba yo na no tucamane nawe kanitha-ini kana o handu hangi. Ngai aromurathima. Yes. Asante sana. Na riu Bishop kwa ihinda riri ndiramenya ni andu aingi muno mahutio ni kiugo kiu kuringana na uria maranyandikira na ni andu aingi muno makoretwo mari ngombo ya mwihoko. Ari mundu aiguire kiugo na ari o hau no etereire na riu ni tuwi ati o uguo waria kiugo kiu ati ona waria kiugo maundu ni magwikika na miturire ni gucenjia na koguo ni ngwenda gukonengereria mweke ucio ututongorie mahoya-ini na ndiretikia Ngai ni aguthamaka. Amen. Amen. Ngai amurathime muno. Ni tugucokia ngatho na tukuhoya na kiugo kiu twari horo wakio, na we wohetwo ni kirigiriro haria urathikiriria kwi maundu wetereire Ngai na maundu macio matire makinyanira. Wetereire miaka ringi ona wetereire wira ucio Ngai auriukie na wira ucio ono kuite na weherete no wetereire Ngai. Kwina maundu maingi muno na gatagati-ini kau gatuika muohwo wa kirigiriro, a prisoner of hope. No hiro ni kirigiriro tondu Ngai ndangihenania na Ngai maundu maria oigite no nginya akamakinyaniria. Nigukuhoera na nigwenda witikie hamwe nani na inyuĩ na inyuĩ mwe guku gwiciria no tunyitanire ihoya riri na tonikesha tukiriri thika ni kutuherwo gutharwa gukirugama nyunure maguru hanini turugame tugitondu tukire kesho muthi tutigagikurira ite-ini muno. Ke producer wito ni agugitigirira maikiro ni njega twire Ngai kaundu o turugamite. Ndirira tuhoere Kenya yothe handu ya ruma na tuhoere andu aria othe mena mathina na twitikie mundu wothe muohe ni kirigiriro ati kwi maundu kiu nikio kiugo tu kwi maundu uturite wetereire ati wetereire nginya ukihwo ni kirigiriro. Macio ni mo turenda kurekeria muthenya wa umuthi. Reke twambararie moko maitu na kuri Ngai nigetha tuhoere andu acio. Na we muthikiria witu kuri uri ngwenda nawe woe moko na maku na iguru kuu mucii, we murwaru igirira guoko gwaku haria kurwaru urwarite, na we wina thina na kana kwina maundu renda gwitikia umuthi ndirenda witikie na utuku wa umuthi Ngai ni akuringa kiama na kiumia giki kingi ni kugia na wira thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe. Jehova Ngai we uturaga muoyo
ritwa riaku ringirogocwo matu maku Ngai matire njika ni matuiguaga maitho maku Ngai ni maturoraga na ni matuonaga na meciria maku Ngai ni matwiciragia utuku ona muthenya ona riria Ngai turagerera mikuru ndumata ya gikuo Jehova ukoragwo uri hamwe na ithui nduri hindi ugatutiga ori kanari rwendo rwaku kana wendo waku Ngai ni gutura utunyitirire ni kuri na andu mathikiriria Jehova utuku wa umuthi no ndura gukuririkania baba tondu uroiga nama tukuririkanie ni ati he kiugo kiaritio ni undu wa o mundu hari ari kuri mundu wetereire kiugo kihinge kiria Ngai witu aiguire na matu make na kiria Ngai witu kiaririo ni undu waku gigitwika ni gikahinga Ezra aroiga ni ndaconokire tondu he kiugo kiari kiarie ati ndicoka kwe muthamaki ndimuhoya uteithio tondu Ngai no ahote kungitira atiriri Mwathani Karebu akirugama na kiugo kiu kiari kiarie Mwathani ati ni ukamuhe Korebu baba akirugama na kiugo kiu miaka igithira 45 na rere muthenya umwe wa mithenya Karebu Mwathani agita kirima na kio kirima gigiuka baba muthenya wa umothe kana tukoyo Ngai kuri na thikiriria cio Ngai mohetwo ni kirigiriro mundu kuri ari kuri matare na gia konyua kuri mahingite mawira mao ni undu wa mathina maria mekuo muthenya wa umothe kana ura bururi uhana Ngai no ni tugukaira ritwa riaku Ngai ni undu ni waigire wothe ugakaira ritwa ria Jesu hatari nganja na hatari itheru mundu ucio ni akahonoka Mwathani muthenya wa umothe ndahoyo kinyire o mundu kuri ari ucio wohetwo ni kirigiriro na makiria cio metereire Mwathani ati muthenya wa umothe kana tukoyo no maringire kiama twiguko muoroto twiguko kirimaini ni twarekereria kiama kiu thiini wa ritwa ria Jesu na ni twahoyo kinyire acio mena mathina ni twahoyo kinyire acio arwaru ni twahoyo kinyire acio mararira mundu wothe wohetwo ni kirigiriro Mwathani kinyaniria tondu nduri waria maheni utukwa umuthi ni ngwenda kuhoera timu ino iha anake aya ni thiini wakwa nama itangikararika ati ndagwita ni unjiguaga ati ndagwita ni wikaga Ngai githe matia kugoca Ngai githe matire gukuma gwetereire urauga thiini wa Isaya 41 tuheana gitumi kiiganu kiria kingituma turathime gitumi kiiganu kiria kingituma marathime nigetha mature thiini waku Ngai na mature magutungatagira ona muthenya wa umothe kuri o mundu renda kiama kuri o kiugo mundu ariirio Ngai na kuma muthenya wa umothe da declare tukoyo thiini wa ritwa ria Jesu ati ciama na moriro itwarane hamwe nao na gutire hindi ciama ikwaga kumana nao thutha miturire-ini yao na kio kiria kiohetwo Ngai ukirekererie tondu guoko gwaku kwena hinya wa kurekereria kana ni mawira kana ni mbeca kiria giothe kiohetwo ni tondu aya ni andu magwetereire ri kiu kioherekererio tuko umothe na ni ndadeclare ati o ni utuko wa kurekererio kiria giothe gituraga kiohetwo Mwathani macokerie gikeno kiohonokio wao kuria nogu magakinya muico wao maroria atiriri Mwathani he guthia atia ona ngi no kwiyumiriria ona gukorwo magikugoca haha Mwathani utuko wa umothe nowe ngeri mazando makira gabori atarabazai shikarabana magando ribana marabaranda rekabarabazando riabagando rikabarabarabashandere bokoriazai ritwa ria bakanderere bororiando ritwa riaku ringirogocwo Mwathani ni undu Ngai witu nduri waremwo gutire kirima utangiturura baba
Ũngĩmarathima no ũgocwo, ũngĩmarathima ũira no ũkinye Samaria, no ũkinye Judea na mĩena yothe yumaga huho. Na ingĩ Ngai no moige atĩrĩrĩ, Ngai wa kĩrĩma nĩ Ngai, tondũ nĩambĩte gwĩkĩra acio mekuo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ declare ciama itikanage mũtũrĩre-inĩ wao, na kũgĩkinyanĩra kwĩna mathirĩ matarĩ marĩhe, kũgĩkinyanĩra kwĩna mũndũ wĩ haha arenda gũkie na kĩama. Declare ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ kĩroko gĩgĩũka Mwathani gĩũke na kĩama gĩake, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ Ngai ũtũiguaga, na Ngai witũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Anake a declare matikora, airĩtu a declare matikora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkamatua kielelezo atĩ gũgũtungatĩra, it is not in vain tũgũtungatagĩra Mwathani. Rekereria wega waku igũrũ rĩao, rekereria kibali, favor ya Ngai ĩroka igũrũ rĩa mũtũrĩre wao, that they shall be highly favored. Kũrĩa guothe marĩingĩraga, kũrĩa guothe marĩthiaga, that declare favor ya Ngai mũtũrĩre-inĩ wao. Ngai harĩa mũndũ atakinyĩte last year, mwaka ũyũ nĩ egũkinya. Harĩa atanakinya mweri ũyũ ũrathirire, nĩ egũkinya Mwathani. Every spirit of frustration na kũkua kwa ngoro Mwathani, nĩ ndaruma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ndoimbũra atĩ Ngai witũ kwĩna mĩrango ũrahingũra. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa station ĩno ya Muoroto. Ona gũcoka gũkũ, we don't take it for granted. We know it's through your grace. Nĩ wega tu waku Mwathani. Ndahoera Muoroto FM, ndahoera staff all the Muoroto, ndahoera Ngai witũ ona arĩa atongoria, ona nginya ũrĩa mũnini Mwathani. Twahumbĩra station ĩno na thakame yaku, watwĩrire ũyũ nĩ mwaka wa favor, na no ngũthi na mbere na kũdeclare na kumbũra Mwathani atĩ mwaka ũyũ ũtanathira ĩno station no ĩkarũgama na nĩ ĩkũigana ma Ngai witũ nĩ aririe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marathime no meke maũndũ mega, no rathime wĩra wa moko mao. Nĩtũgũtigana na andũ aya tũkiumagarania hamwe na ithuĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno Kenya ĩrathiĩ na mbere, na nĩ ndaruma ngoma cia mĩtino ya barabara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ twaruma roho wa ikuo, premature death, ikuo barabara-inĩ citũ, nĩ twaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ twa declare thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abeli ĩthiĩ na mbere na kwaria. Thengiũ nĩ brother Dr. Njoroge, tũhoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake, aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, kwĩrutĩra gwake, gũtungata gwake, ona kũrĩa Mwathani endagwo mũkinyie. I know you are faithful, na no agakinya nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũrĩgocagwo. Twamũtigĩra irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Amen, amen. Ngwĩciria ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu Bishop aria, na nĩ ũndũ wa ũguo na inyuĩ mwanengereria Ngai igongona rĩa kũmũgoca. I think ona ithuĩ no tuoe ndagĩka ĩmwe twarie kĩrathimo kũrĩ Bishop na family yake, atĩ Ngai nake nĩ agũthiĩ na mbere na kũmuongerera ũguũrio, kũmuongerera neema, atĩ kũrĩa guothe arĩtungataga aria kiugo gĩgakinyanĩra. Just ndagĩka ĩmwe tu wĩre Ngai athiĩ na mbere na gũtongoria Bishop, athiĩ na mbere na kũmũgitĩra, athiĩ na mbere na kũmwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega, nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa. We ũrĩ Ngai mwega. Mũhoere tu no hoere nginya family yake arĩa othe metanĩtio na Bishop, atĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩa Bishop onao nĩ makagaya, atĩ ũtungata ũyũ Bishop atungatĩte atirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ wa tũhũ. Onawe mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, ngwenda warie kiugo gĩa kĩrathimo kũrĩ Bishop. Nĩ arekereria kiugo kĩega mũno kũrĩ we, nĩ arekereria kĩrathimo, ona wĩtĩkĩra warie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthamaki mwega nĩ ũgũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
kawega na wike maundu manene nä rĩtwa rĩaku Ngai no rĩgũtũũra rĩgũcaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, oh wĩ mwega Jesu.